ndakugithia na ngunyitio gini murori wa Chemi Media ngithie na mbere gukumenyithia maria marathie na mbere gwithiora nendaine cia ukinyaniria twina kiha tugikumenyithia Muini uwe gatu ugwitwo Nebster Muhiko niarikitie kuhuruka Muhiko ni akurikanite muno na rwimbo ruria rwa Tuhebia fafa na tinionire mwathani tinionire. Na ni akorirwo akiina nginya na Muigai wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Wangui kana Jordan. Mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya ndanatigwo thutha nĩ athire harĩa Facebook page-inĩ yake na atuĩka wa kwandĩka ũũ: Sad that our brother Muhiko Nebster has rested. To the family and friends, apoleni sana. Na nwakiona mwena ini wa comment section. Aduni matuikire hako makioni uhoroyo na mahea na pole imwe nyige muno. Kumaguko uwa Chemi Media. Arohuruka adhayo.